Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Atũmwo 16 kamũhari ka mbere nginya ga 10. Na rĩrĩ, Paulo agĩgĩthiĩ Deribe na Lusitera, na kũu nĩ kwarĩ na mũrutwo ũmwe wetagwo Timotheo, mũrũ wa mũtumia Mũyahudi wetĩkĩtie Ngai, no ithe arĩ Mũngiriki. Nake Timotheo arĩ na ngumo njega harĩ arĩa metĩkĩtie kũu Lusitera na Ikonio. Nake Paulo nĩendaga mũno mathiĩ na Timotheo, na koguo akĩmuoya, akĩmũruithia nĩ ũndũ wa Ayahudi arĩa marĩ kũu. Amu othe nĩ moya atĩ ithe arĩ Mũngiriki. Na rĩrĩ, o kũrĩa mageraga matũũra-inĩ nĩ meraga andũ arĩa metĩkĩtie maũndũ marĩa matuĩtwo nĩ atũmwo hamwe na athuri a kanitha wa Jerusalemu, na makameraga mamahingagie. Koguo makanitha magĩkĩrwo hinya wĩtĩkio-inĩ, nao andũ magĩgĩthiĩ makĩingĩhaga o mũthenya. Paulo magĩgĩthiĩ magĩtuĩkanĩria mabũrũri-inĩ ma Perugia na Galatia, nĩ ũndũ nĩ magirĩtio nĩ Roho Mũtheru kwaria ũhoro wa Ngai bũrũri-inĩ wa Asia. Makinya mũhaka-inĩ wa Misia, makĩgeria gũthiĩ Bithinia, ĩndĩ Roho wa Jesũ ndametĩkĩririe. Koguo makĩhĩtũkĩra Misia, magĩikũrũka nginya Teroa. Na rĩrĩ, ũtukũ ũcio Paulo akĩona kĩoneki, akĩona mũndũ wa Macedonia arũgamĩte akĩmũthaitha akĩmwĩra atĩrĩ, ũka Macedonia ũtũteithie. Thutha wa Paulo kuona kĩoneki kĩu, tũgĩtua atĩ nĩ Ngai watwĩtaga tũthiĩ tũkahunjĩria andũ a Macedonia ũhoro ũrĩa mwega, tũgĩkĩambĩrĩria o rĩmwe gũcaria ũrĩa tũngĩthiĩ kuo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 100, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Thathaiyai Mwathani mũcanjamũkĩte, thathaiyai Mwathani mũcanjamũkĩte. Inĩrai Mwathani inyuĩ andũ othe a thĩ, thathaiyai Mwathani mũcanjamũkĩte, ũkai mbere yake mũkĩinaga mũkenete. Icokia, thathaiyai Mwathani mũcanjamũkĩte. Menyai atĩ Mwathani nĩ Ngai, nĩwe watũmbire na tũrĩ ake, tũrĩ andũ ake na ng'ondu iria arĩithagia. Icokia, thathaiyai Mwathani mũcanjamũkĩte. Nĩgũkorwo Mwathani nĩ mwega, wendo wake ndũrĩ hĩndĩ ũgathira, na wĩhokeku wake ũgũtũũra nginya tene na tene. Icokia, thathaiyai Mwathani mũcanjamũkĩte. Rwĩmbo rwa Injili. Angĩkorwo nĩ mũriũkanĩirio hamwe na Kristo rĩ, gĩcaragiai maũndũ marĩa me igũrũ, kũrĩa Kristo aikarĩte mwena wa ũrĩo wa Ngai. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 15, 18 nginya 21. Yesu akĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, andũ a gũkũ thĩ mangĩmũmena, ririkanagai atĩ matanamũmena nĩ niĩ mambire kũmena. Korwo mũrĩ a gũkũ thĩ, andũ no mamwende, no tondũ inyuĩ mũtirĩ a gũkũ thĩ, na nĩndĩmũthurĩte kuma gũkũ thĩ, nĩkĩo andũ a gũkũ thĩ mamũmenete. Ririkanai ũrĩa ndamwĩrire atĩ ngombo ti nene gũkĩra mũmĩathi. Angĩkorwo niĩ nĩmanyaririre, ona inyuĩ no makamũnyarira. Angĩkorwo nĩmathĩkĩire ũrutani wakwa, ona wanyu nĩmakawathĩkĩra. Maũndũ macio mothe makamwĩka nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa, na tondũ matiũĩ ũrĩa wandũmire. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo.
Muoyo Mutheru nĩatongoririe Paulo na aruna ake na makĩhunjia ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ ndũrĩrĩ. Nĩamaheire ũmĩrĩru na ũcamba wa kwaga gwĩtigĩra mĩnyamaro ĩrĩa yamakoraga. Thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, ona ithuĩ nĩtũcemanagia na magerio na mathĩna mwanya mwanya. Andũ magatũgarũrũka na kĩo gĩcinga gĩkahiũha ngwatĩro. Yesu atũririkania atĩ atũthurire tondũ tũtirĩ a gũkũ thĩ. Tuorotithĩrĩirio o maũndũ ma igũrũ, na tũngĩtĩkĩra gũtongorio nĩ muoyo mũtheru, nĩtũrĩgĩaga na hinya ngoro na tũkomĩrĩria tũkĩruta wĩra wa Ngai. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.